Twathiĩ thabarĩ njega mũno tũkuĩtwo nĩ Mololine. Na Moline nĩ imwe cia ngari iria igĩtwaraga andũ nginya kũrĩa Moro kwa Mheshimiwa Kuria wa Kimani, mũmbunge wa Moro. Nĩ akũramũkĩrwo thĩinĩ wa studio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Na o rĩngĩ Mheshimiwa, geithĩka na karibu sana. Thengi mũno, Gavana Kamau wa Kang'ethe. Na mama ici nĩ Nĩguo. KK igĩrĩ ciacemania ũmũthĩ. KK igĩrĩ, by the way, Kuria Kimani na Kamau Kang'ethe. Thengio andũ a mohoro nĩ mwakĩona mheshimiwa twĩ nake, ciũria ciũke o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra 22488. Na ngũririkania atĩ Mheshimiwa Kuria wa Kimani nĩ akoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ igĩrĩ, e thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget na arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya finance, na oho nĩwe president wa ambunge othe ethĩ thĩinĩ wa Africa, Young Parliamentarians thĩinĩ wa Africa. Kuria wa Kimani nĩwe mũtongoria wao, tondũ nĩ njũĩ kĩũria no gĩũke nginya kuma nja wa Kenya. Nĩwe mũnene wa ayuthi, reke njuge ũguo, ayuthi a bunge arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa bunge ciothe cia Africa. Ĩtiguo? Nĩguo, hau nĩguo Kang'amu wa Kang'ethe. Ũgwĩciria makũheire ngerenwa ĩyo nĩkĩ kana ũtongoria ũcio nĩkĩ? Wa mbere nĩ kuga thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kaingĩ ambunge arĩa twanakorwo nao, ambunge ethĩ, aingĩ ao nĩ twĩtaga nominated. Koguo gũkorwo atĩ kwĩna mũmbunge ũtakinyĩtie mĩaka 35 ũrĩa elected, ũrĩa elected ti aingĩ ta arĩa nominated. Na number two, nĩ thiĩte cukuru, I am properly schooled, na ngwĩciria ũngĩrora thĩinĩ wa siasa kaingĩ gũtikoragwo na andũ aingĩ mũno, mũndũ ũkoretwo rĩngĩ ena bachelor's degree, ena masters, ena CPA, mũndũ areka PhD. Na nĩ ũkuona nginya nĩkĩo ndereti iria cianakorwo kuo nginya cia kũ make sure atĩ ta rĩu kuga ambunge kana atongoria a ũteti makorwo mena bachelor's degree, ũgakora watho ta ũcio ndũrĩ watuĩka nĩ ũkũhĩtũkio, na ũgakora gũgakorwo kwĩna nginya ngukumio ya andũ gũtuĩka mũndũ nĩ arathire aragũra degree fulani na akorio rĩngĩ thesis yake yarĩ yake ndangĩmenya. Na koguo ngwĩciria nĩ marorire gĩthomo na experience ĩrĩa mũndũ enayo gabere, tondũ na nĩ ndiaumire o cukuru gĩthiĩ thĩinĩ wa siasa, ndarutangĩte wĩra thĩinĩ wa my field ya finance. Nĩguo nĩguo. Na ningĩ reke tuge ona mũnene mũno nĩ grace ya Ngai, tondũ ũgĩkorwo wĩna grace ĩyo ya Ngai, ona o kũrĩa guothe wathiĩ mĩrango nĩ ĩrĩhingũkaga. Good. Rĩu rĩ, na njĩra nguhĩ nĩgetha tũcoke gũkũ gwitũ rĩ, muoroto wanyu ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Young Parliamentarians thĩinĩ wa Africa? Yani mwĩna kĩoneki kĩrĩkũ, mwĩna muoroto ũrĩkũ, nĩkĩ mũngĩenda kuona gĩgĩcenjia? Maita maingĩ mbeũ njĩthĩ nĩo makoragwo maita maingĩ maũndũ marĩa mothe mareka thĩinĩ wa bũrũri, okorwo nĩ mbia rĩrĩa ciaiywo, the people that andũ arĩa makoragwo makĩũmĩra nĩ ũndũ wa mbeca ciaiywo makoragwo me mbeũ njĩthĩ, tondũ mbeca icio ciaiywo nĩo matekuona mawĩra, nĩo okorwo nĩ ta rĩu tuge ona nĩ ũkoretwo ũkĩona ndereti ya ngombo, mbeca icio cingĩtuĩka nĩ cigũkombwo na ciage kũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo nĩ ikarĩhwo, andũ arĩa makarĩha mbeca icio nĩ acio nĩ mbeũ njĩthĩ. No akorwo thĩinĩ wa leadership, harĩ mũrata wakwa ugaga angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa angĩkorwo ndũrĩ dining table-inĩ, then you are the menu, nĩ ũrarĩo. Na ũgakora thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ where decisions are made, na gũkorwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ the in Africa the youth population is the highest, na ũgakora rĩrĩa gwatuĩka in decision making avenues, okorwo nĩ point positions of leadership, kana nĩ thĩinĩ wa county assemblies, kana nĩ thĩinĩ wa parliament, kana nĩ thĩinĩ wa executive, ũgakora gũtirĩ na mbeũ njĩthĩ. Kwa mũhano, ũgakora kwĩna ministry ya youth, no wathi ministry ĩyo kuma receptionist all the way gũtirĩ, ũgakora gũtirĩ mũyuthi Mũyuthi. ũraruta thĩinĩ wa wa ministry. Wa ministry ya Ũkĩrigwo atĩrĩ, how is it aragĩkorwo atĩ ministry ya youth na nginya gũtirĩ ayuthi mararuta wĩra thĩinĩ wa Ministry of Youth? So our objective nĩ kũ make sure twahũrana mũno na ungumania across Africa, nĩ twanyitanĩra kũhetũkia mawatho marĩa megũteithia kũhũrana na ungumania. Kwa mũhano, hena bill tũra sponsor across Africa ĩtagwo whistleblowers bill. Ta rĩu no ũririkane, kwĩca nĩ 2 years ago, harĩ mwanake ũrĩa warĩ accountant wa Masai Mara University agĩtuĩka nĩ nĩ aithũkirie ũrĩa mbia ciaiyagwo thĩinĩ wa university ya Masai Mara. No ũgakora mũndũ ũcio ona hihi tũkorwo nĩ abutirwo kana yani, kana mũndũ ũcio nginya agakorwo andũ matirahota kũmwenda kũmũhe Na wĩra. Kũrĩa athire na marĩa mamũkorire na kĩ gĩothe. Rĩu nĩguo tũrakama up na bill ya whistleblowers bill ku make sure atĩ angĩkorwo nĩwona hena andũ na ungumania na nĩ wa flag off, gwatuĩka atĩ To gũkorwo atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũtangĩkĩrwo onawe kĩũmbe ũrĩa waheana information ĩyo, nĩ ũgũtuĩka nĩ ũgũtangĩkĩrwo. And lastly, nĩ mentorship ya atongoria aitũ arĩa nini, tondũ twĩna one problem, kĩndũ gĩtagwo experience kana kĩndũ gĩtagwo learning curve, nĩ kĩndũ gĩtakoragwo kĩna mbeũ njĩthĩ. Tondũ kwa mũhano, before 2017 niĩ ndindatuĩka mũmbunge rĩngĩ, tondũ ndakĩrutaga wĩra ũngĩ tofauti na hau. Koguo watuĩka mũmbunge wĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, how do you gain that experience? Nĩ gũkorwo atĩ expertise yaku ya ũhoro wa mbunge kana ya ũtongoria nĩ yatuĩka as good ya mũndũ ũcio hihi ũkoretwo wĩ wĩra-inĩ ũcio for 20 for 30 years. So na ningĩ kũ make sure nĩ twa mentor other young people, nĩguo atĩ gũkorwo atĩ within the next two elections nĩ twagĩa na more and more young people macagũrwo in positions of influence, nĩguo harĩa decisions cirarĩrĩrio cia mbeũ njĩthĩ, gwakorwo hena ũmwe wao agakorwo ho akiuga, na niĩ ndĩ ta mũndũ mwĩthĩ nguona program ĩyo ndĩkũndeithia kana program ĩyo nĩ ĩgũtũteithia. Thank you, Mheshimiwa KK. Warora mũyuthi wa Kenya, mũyuthi wĩ Uganda, wĩ Tanzania, Burundi, Rwanda, Sudan, mũyuthi mũirũ arenda atĩa? Arenda kĩ? Eriragĩria kĩ? Mũyuthi mũafrika o wothe endaga kũheo opportunity ya gwĩka ũrĩa arona ena kĩheo gĩa gwĩka na ũrĩa ũrona nĩ ũkũhe irio at the end of the table. Mũyuthi wa Africa arenda gũthikĩrĩrio, arenda voice yake ĩtuĩke heard. Mũyuthi wa Africa arenda decisions iria cikũmĩkwo thĩinĩ wa thirikari yake thigakorwo nĩ decisions cirarora ũmũthĩ kana rũciũ, no ikorwo nĩ cia future, tondũ mũndũ ũcio wĩna mĩaka 18 thaa ici agakorwo ena mĩaka 35, 15, no, 17 years to come. Koguo arenda decision iria cikũmĩkwo not just for tomorrow but in the long term, ati mũndũ ũcio akorwo in the next 20 years decision ya thirikari ĩkũmake ĩtigagũtuĩka nĩ kũmũkandamiza mĩaka ĩyo. Na mũyuthi wa rĩu arenda thirikari kana atongoria meku appreciate dynamics ya maũndũ marĩa meku mũthenya wa mũthĩ. Ta rĩu kwa mũhano, ũhoro wa technology, use of technology, ũgakora maũndũ ũrĩa mekagwo tene is not the same way mekĩtwo thaa ici. Kũrĩ andũ aingĩ mũno thaa ici marutaga mawĩra mao matekuma nyũmba, tondũ mũndũ tu ena ka laptop agokĩra kwĩ nyamũ ciĩtagwo online, tondũ kwĩ nyamũ ciĩtagwo online writing, kũrĩ kũ develop applications. Hena mawĩra maingĩ mũno mbeũ njĩthĩ marutaga me mĩciĩ-inĩ yao kana mũndũ nginya atekuma nyũmba, na menda gũtuĩka recognized na kũheo support thĩinĩ wa programs icio. Good, no atarĩria gathengio. Rĩu reke tũke gwaku Moro. Mheshimiwa Kuria wa Kimani, wĩ mũndũ mũthomu, nĩ ndaigua ũtanathurwo mũmbunge warĩ gwa finance. Hihi nĩ ũteithĩtie gĩthomo kũrĩa gwaku Moro? Na tukaria ũhoro wa gĩthomo, gĩthomo nĩ ikĩro itiganĩte, tondũ gwĩ gĩthomo gĩa primary, gwĩ gĩthomo gĩa secondary, gwĩ gĩthomo gĩa college, gwĩ gĩthomo thukuru cia private, gwĩ gĩthomo thukuru cia public. Ona gũtuĩka we nĩ njũĩ hihi ũbatiĩ ũgĩkorwo mũno wĩ mwena wa public, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũthoma, tiga nĩ gĩthomo nĩ ndũngĩrĩ hau. Ta twĩre we ũreka atĩa na ũhoro wa gĩthomo Moro? Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ũndũ ũmwe wa gũ transform society itũ kana wa gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aitũ nĩ ũhoro wa gĩthomo. Na toguo wauga, tiga nĩ gĩthomo, ndĩna mĩaka ĩyo yakwa ndingĩatuĩkĩte mũmbunge wa Moro. I would not be where I am tiga nĩ gĩthomo. Na nĩ gĩthomo gĩakwa ti kĩa private school, nĩ kĩa public school. Ndĩrathekagia andũ tũgĩthika my grandfather 2 weeks ago, ngĩmera ndarĩkia kĩgeranio gĩa KCP, ndetwo secondary, ndetwo boarding school, mbia cikĩga cia gũthiĩ boarding, na gwatuĩka ngũthiĩ gũthomera day school. Ngĩthiĩ gũthomera cukuru ĩtagwo Ken Secondary harĩa Thubukia, tondũ nĩndaigua ũru mũno gũtuĩka atĩ nĩndĩrathomera ndĩ, tondũ mwana wothe ũkũhĩtũka, tondũ nĩ ndatongoretie hĩndĩ ĩyo, endaga gũthiĩ cukuru nene na cukuru ĩna igweta na cukuru ya boarding maita maingĩ. Na nĩ nderirwo, weingĩra form 1, ũgĩthiĩ form 2 nĩ tũgagũtwara boarding. Ona ũmũthĩ ndũranjetereirwo gũtwarwo boarding, nginyaga boarding school. Na koguo ya mbere ya kũ make sure kwĩna equality, atĩ mwana ũcio ũrathomera, ta rĩu Warubaga he cukuru ĩtagwo Karing'a kana Orthodox, atĩ mwana ũcio ũrathomera Orthodox na mwana ũcio ũrathomera St Clare's kana Molo Academy kana Baraka Boys ena an equal chance ya gũ succeed kana kũhetũka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na tũkũ make sure nĩ happen atĩ ũguo, kana tũkũ make sure atĩ mwana ũcio ũrathomera public no ũrathomera private na magĩa na equal opportunity ya gũ succeed. Na the keyword nĩ infrastructure. To the moment ni ndainheritire ya constituency, wĩtige kana ũrege, governor, kwarĩ na irathi cia mbaũ, kwarĩ na irathi cia ndoro. Angĩkorwo Mwana ũcio ũrathiĩ gũthomera kĩrathi na e harĩa na kwanja Orthodox ĩ handũ karĩma igũrũ, ĩ harĩa warubago ũgĩthiĩ na Saramai hau igũrũ, atĩ e harĩa igũrũ nĩ arona Kasarani othe na arona Warubaga. Mwana ũcio no ũngĩtinda kũmwĩra atĩ ũhoro wa gũthoma. Wacoka kwagĩa na ta rĩu thaa ici kũraura kĩroko, kũgĩe na mbura ya rũhuho, gwakorwo mbura ĩyo nĩ ĩraingĩra thĩinĩ wa kĩrathi, mwana ũcio definitely angĩhota concentrate thĩinĩ wa irathi. So first priority yarĩ in our primary schools ku make sure atĩ infrastructure of our schools nĩ ciacenjia. Na ningĩ nderia andũ atĩrĩrĩ, nĩ wega ona mũndũ wacagũra mũndũ ũgĩthiĩ kũmũikĩria kura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ũkorwo ũkĩona atĩrĩrĩ nĩ atĩa ekĩte. Ndameria atĩrĩrĩ, niĩ harĩa manjikĩirie kura, harĩa manyandĩkĩire wĩra nĩ cukuru, because cukuru nĩcio cikoragwo polling stations. So ndĩrera andũ a mohoro atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ gũikia kura 2022, ũthiĩ ũkore cukuru iria waheire KK kura ĩhana o ũrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndũkanahe kura yaku. Ndikwenda atĩ ũngĩthiĩ cukuru ũkore ũkore o ũrĩa yarĩ 2017 2017, noguo noguo ĩrĩ, ndũkahe kura yaku, tondũ it means I have not worked for you. Na koguo the first thing yarĩ in our primary school go transform our primary school nĩguo ihane, cikorwo as good as private school. Tarĩu ũngĩthiĩ hau Elbagon na cukuru ĩtagwo St Peter's Girls Day na St Peter's Girls Boarding. St Peter's Girls Boarding nĩ tũmĩtaga nĩ Catholic sponsored. Ũngĩthiĩ thaa icio compare St Peter's Girls Boarding na St Peters Girls Day, nĩ ũkũrigwo nĩ ĩrĩkũ day na nĩ na nĩ ĩrĩkũ ĩrĩkũ boarding, boarding. because they are almost the same. We've done innovation on those classrooms na tuyakwe kũrĩkia nginya icio ingĩ to make sure twaci transform. Number two, our secondary schools. Na nĩ ndameria secondary school ti gwaka irathi igĩrĩ ũkamĩta secondary school. The difference between a primary school and a secondary school nĩ kĩndũ taka science laboratories, tondũ ndũngĩkorwo ũrabundithia physics no ũramabundithĩria kĩrathi. Mũrũgamĩte. Mũrũgamĩte. Ndũngĩkorwo ũramabundithia chemistry no ũramabundithĩria kĩrathi, wĩrage. Ndũngĩkorwo ũramabundithia biology no ũramabundithia kĩrathi, wĩrage mũndũ, "This is a microscope," ũkĩmũcoragĩra harĩa, na ũrĩa expect mũndũ ũcio nĩ agathiĩ gwĩkĩra gwĩkarĩra practical ya physics, ya chemistry na biology, no expect nĩ akahĩtũka How? ta mwana ũrĩa wĩna Wĩna private indo school. icio. So we've made sure that our public secondary schools nĩ ciagĩa na science na to kũgĩa na science laboratory, equipped science laboratories. Mwaka ũcio twambĩrĩrie na Kĩbunja, cukuru ĩtagwo tũmĩtaga Kĩbunja, nĩ ĩtagwo Molo Highway Secondary School. Kwĩna twin lab kũu. Tũgĩthiĩ kĩambĩrĩria secondary school, kwĩna twin lab kũu. Tũrathiĩ Cap City Secondary School, nĩ tũraka twin lab kũu. Tũrathiĩ St Joseph's mwaka ũyũ, nĩ tũraka twin laboratory kũu. Just to make sure that all tũrathiĩ Turi Secondary School etagwo Turuguita, Suruguita, kwĩna twin laboratory kũu, ku make sure atĩ our students in our public schools have well equipped laboratories. Na nikio ũkoraga tarĩu ciana nyingĩ iria ciumĩte public schools ona mauma na gũkũ nja, they're not able to take up science courses, tondũ rĩrĩa athoma chemistry ndekire wega, biology ndekire wega, tondũ indo icio nĩ irabatara gũkorwo Athomire atarĩ na indo icio. Athomire atarĩ na indo icio. Haya, then mwana ũyũ acoka auma secondary agũthiĩ kũ? Then we said we need tertiary institutions, tondũ ũngĩkorwo kuma form 4, haya, kũrĩha bithi ya mĩaka ĩyo ĩna rĩ, ndũrahotaga, ũcoke ũtuĩke nĩ wetwo Machakos Technical, ũgakorwo ndũrĩ na tigiti wa gũthiĩ ku, wathiĩ kwambia gwetha accommodation. So yarĩ kũ make sure we have our technical institution thĩinĩ wa Moro. Kũrĩ cukuru igĩrĩ ndakorire ciĩkuo. One yarĩ Elbagon TVET, kana no tũramĩta Moro Elbagon TVC, Technical Vocational Training College. Cukuru yarĩ supposed kũrĩka 2016, cukuru ĩyo tũrahotire kũmĩrĩkia 2019. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩ ka assumption karĩ ho thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ atĩ njokia ii nĩguo ngarĩ ndĩkie wĩra ũcio ndambĩrĩirie. Then we said, "No, this cannot happen." Reke wambĩrĩria project, make sure nĩ yarĩka, uge ĩno ndĩarĩ ho na rĩu nĩ ĩho. No ti blackmail andũ, gĩ ndĩ njokia ii nĩguo Nĩgetha ndĩkie ngarĩkie nĩguo wĩra. ndĩkie. Tondũ Contract ndehera yaku nĩ ya wĩra ũcio mĩaka igana? ndũkũrĩka Nĩ ya ĩtano. mĩaka 5. So we made sure that TVET ĩyo nĩ ĩrarĩkire. Haya, TVET ĩyo ndĩra sponsor the first 100 students marathoma na marathoma matekũrĩha ciringi ona ĩmwe, so that we make sure as many people hau ndauga hau gabere mena training, mena skill, ti kũria mũndũ wetha wĩra ũrĩkũ, wĩra o wothe. So the school is now complete to second phase ya gwĩkĩra equipment. Na the first 100 students, watiga nĩ ũhoro wa COVID kũratuĩkire cukuru nĩ ciahingwo, the first 100 students marathoma free of charge thĩinĩ wa cukuru ĩyo. Kwĩna cukuru ĩngĩ ĩtagwo Moro KMTC. KMTC is a brilliant idea. No ndũikorwo wĩna KMTC ũcoke ũkorwo wĩna kothi ĩmwe ĩtagwo nutrition and dietetics. Ti kumena ndĩramĩmena, but really we ona nutritionist ũrĩkũ ũĩ? Anga nĩ ũmwe tu wĩtagwo Dr. Recho. No ũmwe tu. How many nurses do you know? How many clinical officers do you know? So we said na twathi twarĩ na nursing board, makiuga what lacked was a nursing unit. So thaa ici nĩ tũrarĩkirie, ti atĩ tũreka, nĩ tũratanya gwĩka. We have completed a nursing unit, na nursing unit ĩyo nĩ kũmaanisha in the next time kwĩna intake ya nursing, nĩ tũgũkorwo twĩna nursing students thĩinĩ wa KMTC itũ ya Moro. Then itũra rĩkũragio not just the locals but andũ angĩ kuma na nja magoka. But mũndũ akuma atĩa Thĩka kana ume Nyĩrĩ oke athomere KMTC ya Moro? Only if they are hostel in that institution, tondũ aciari aingĩ na thikũ ici kwanja andũ mararĩkia cukuru mena mĩaka 16, 17. Mũciari aingĩ kwanja, especially ciana citũ cia airĩtu, ndenda kũmũtwara handũ atarĩ na hostel atĩ atuĩke a gũthiĩ Handũ egũikara, ĩni. So now the plan is in the next 2 weeks nĩ ũkora advert thĩinĩ wa ngathĩti ya kuga construction rĩu ya hostels thĩinĩ wa cukuru ũcio, atĩ rĩu gũkorwo nĩ tũrĩhotaga kwamũkĩra students from across the country nĩguo at least moke makũrie cukuru itũ. Thank you, thank you. Mĩbango nĩ mĩbango, ndaigua nĩ mĩega, ona nĩkĩo ona ndakwe time ĩyo yothe ũtarĩrie, tondũ Moro nĩ kũndũ njũĩ KK na nĩ njũĩ thĩna wa Moro nĩ mbeca. Kũrĩma nĩ tũrĩmaga, tũrĩ kĩo mũno, no mbeca gwĩkĩra mondo nĩ thĩna. Wabici yaku nĩ ĩnyitagĩra basarĩ, mwena wa basarĩ, gũteithĩrĩria ciana ici? Nĩ njũĩ nĩ ciana njũgĩ, no aciari makorwo nĩ ma nĩ ahinyĩrĩrĩku. KK. No ũheanaga basarĩ atĩa? Kamau Kang'ethe, ũngĩthiĩ ũrie Moro ũhoro wa basarĩ, ũgũcemania na andũ aingĩ mũno mauga matũraga matũraga mahoyaga basarĩ na matirĩ matuĩka nĩ mekũheo. But the worst, no thĩna ũrĩa warĩ mũnene thĩinĩ wa kuoya basarĩ ici nĩ atĩrĩ, ũkũhũthĩra criteria ĩrĩkũ? Twĩraga mwana we fomu ũihũrie gwa cibũ, ũihũrĩrio nĩ pastor, ũcoke ũtware obici. Gũtirĩ pastor wagaga kũihũria fomu ya basarĩ. Gũtirĩ cibũ wagaga gũcainĩra mwana basarĩ akiuga nĩ nindi. So what we decided, tũthagia criteria igĩrĩ. Tũgathiĩ cukuru, principal kamũria atĩrĩrĩ, "Principal, ĩno principal wa Elbagon DB Secondary School, nĩ ciana irĩkũ cina thĩna mũno wa kũrĩha bithi thĩinĩ wa cukuru ĩno?" Akae niĩ gĩkĩ ũngĩhe priority ya ciana ici 10 kana ici 20, then I am sure that ici nĩ ciana njũĩ na nĩ ciana ti kũrega maregete kũrĩha cukuru, nĩ kwaga magĩte. Haya, then rĩu acio magakorwo mena priority atĩ o tamu o tamu o tamu gũgakorwo he kĩndũ tũramarĩra thĩinĩ wa bursary thĩinĩ wa cukuru ĩyo. Aya angĩ macoka ma apply, rĩu tuoya acio nindĩ arĩa tũrahũthĩra recommendation kwĩ ya, mwarimũ. ya macibũ na kuma kũrĩ na mũno mũno tũhũthagĩra mwarimũ, tondũ mwana ũcio nĩwe tondũ mwarimũ nĩwe wĩingataga mwana ũcio, nĩwe wĩ mwarimũ ũrĩa hana. Twarĩkia acio rĩ, ici ingĩ ciatigara rĩ, tũkarora nĩ igana mara apply boarding na igana ma apply day school, na tũkahe more priority kũrĩ day schools, tondũ kaingĩ mũciari ũrĩa ũtarĩ na mbia kaingĩ atwaraga ciana icio day school. Then boarding schools rĩ, tũgathiĩ gĩcagi, tũgauga atĩrĩ, thĩinĩ wa Candĩra rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũrahĩtũkĩte wega na aciari ake matirĩ na ũhoti, na ũgakora rĩngĩ ta rĩu he kana karathiĩ gegwĩka form 4 rĩu, no agwĩka form 4 next year, agetwo Ndururumo High School. Mwana ũcio ena na 424 marks na ndakũrire, aciarirwo gũthiĩ cukuru na 2 months. So ũkoya mwana ta ũcio ũkamũrĩra bithi yothe, the entire ũgakorwo ngamwadopta mwana wa KK Foundation. Gũtuĩka atĩ o mwaka akĩenda gũcoka cukuru, ti mũciari aretia bithi ngĩraga Aca. mũciari wegũra uniform na wethe transport. Mwana ũcio tũgakorwo nĩ tũramateithia. Ici ingĩ ciatigara rĩu tũkagana na these other tũngiuga average people, arĩa rĩu mangĩenda bursary icio. Haya, good. He mundu witagwo Mrs Muigai. Mrs Muigai arauga, "Good morning, Noro. I agree na mheshimiwa witu Kuria. Public schools are in pathetic conditions. These schools lack basic needs like hygiene, water, electricity, computers, etc. The teachers are less qualified compared to private schools." Nĩ Mrs Muigai watũma message ĩyo. Nĩ gwĩtĩkania nake kana? In fact, on the contrary, teachers are more qualified in public schools than private schools. Tondũ public schools nĩguo wandĩkwo wĩra nĩ Teacher Service Commission, okorwo nĩ secondary school no nginya ũkorwo wĩna bachelor's degree, okorwo nĩ primary school no nginya ũkorwo wĩna P1. No ũgakora rĩmwe private schools matiroraga gĩkĩro kĩu. So in terms of qualification ya arimũ aitũ, the truth is that our public schools have more qualified teachers than private schools. Haya, he kĩũria kĩroka mũno KK, na nĩ kĩũria gĩa barabara, na ndĩragerete barabara ĩyo kĩndũ ta ciumia 3 thiru, barabara ĩno ya kuma Nakuru nginya gũthiĩ Moro, ndĩrakorire nĩ ĩrarĩmwo gũkũ mĩena. Andũ marauga ũhoro ũcio nĩ wake ketangĩakwo yothe hihi. Reke njuge okorwo kwĩna one thorny issue, okorwo kwĩna thĩna mũnene na headache nene kũrĩ andũ a Moro, nĩ barabara ya kuma Njoro gũthiĩ Moro. But it's good tũgĩe na little history. Barabara ĩyo nĩ yathondeketwo in 2016, kama wa Kang'ethe ngwĩra. Eh, eh. Na 2 years later, in 2018, nĩguo yambire kwambũka. Na the truth is, ndũngĩthondeka barabara ya rami in 2 years ĩkorwo nĩ Ĩkĩambũka. yathũka. So one thing twagĩrĩirwo ku appreciate nĩ atĩ that road yarĩ hinya mũno kũmĩhoera mbia, tondũ just before elections in 2016 nĩ yahetwo wĩra, but unfortunately thirikari ĩrĩa yarĩ kuo, kana kũrĩ gũgĩkorwo yahetwo wĩra mũndũ warutire wĩra mũru. So as a result, nĩkĩo 2 years later turarĩra ũhoro wa rami yathondeketwo 2016. Two, gwĩ classification igĩrĩ cia barabara, Kera na Kenha. Kera main yagĩrĩirwo kũndina tũbarabara tũtũ tũnini, kuma Turi gũthiĩ Chandĩra, kuma Randi gũthiĩ Sagaitimu, kuma Mao gũthiĩ Kapsita, kuma Ndimũ, kuma Warĩbaga gũthiĩ those feeder roads. But barabara ĩyo ĩkĩdeclassifywo, ĩkĩrutwo Kenya, ĩgĩcokio Kera. That was another mistake yekirwo rĩ 2016. Mathĩna macio mothe magĩkĩka ndiacagũrĩtwo ndĩ mũmbunge wa Molo. I was not an MP of Molo then, ndiarĩ mũtongoria wa Molo hĩndĩ ĩyo. So ndaingĩra gĩtĩ rĩ, the first priority yarĩ gwĩka atĩa? Tondũ nĩ njũĩ barabara ũrĩa ĩbandagwo. One, nĩ kũrũa na barabara ĩyo yume Kera, ĩdeclassify into Kenha Road, tondũ barabara cia Kenya, the reason why ũtakoraga pothole barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ tondũ he andũ makoragwo mahetwo continuous contract atĩ harĩa Kĩnjabi hakĩenjeka irima ũguo, e hau, e hau, akarĩthika. Akarĩthika. So one thing that we've now done is to revert that back to Kenya. Two, yarĩ ya fine, ona tũkĩrĩbatagia tũkenya, no nginya tũngĩambia kũmĩthondeka. So hena contract ya mbere ya tangathĩrwo ya 380 million ya gũthondeka barabara. Nĩkĩo ũrona nĩ ĩrenjwo mĩena-inĩ, ĩgwĩkwo shoulders ya 1 meter mwena ũyũ, 1 meter mwena ũyũ ũngĩ, ĩcoke barabara ĩyo ĩkwo patch, ĩkwo pothole patching yothe, ĩcoke yũke yongererwo layer ya rami. So it's not just to kũrĩma twĩ kũrĩmwo. After pothole patching, ĩgũcoka yũke ĩkĩrwo layer ya rami. But then that is just in the short term, tondũ ndũngĩeterera rĩrĩa ĩgathondekwo nĩ Ken hegoka na rĩu thaa ici andũ nĩ marabatara gwĩka atĩa? Kũmĩhũthĩra. So that's a continuous contract. By last week, bidding nĩ ĩrarĩkire ya another contract ya 680 million continuous rĩu mwena wa Kenya, kũ make sure atĩ rĩu nĩ kũrĩkorwo kwĩna contractor on site hĩndĩ ciothe, atĩ irima rĩkĩenje yarĩka rĩu gũthondekwo ũguo, irima rĩkĩenjeka ũguo. Tondũ no nginya tũngĩ kamwe kang'ethe, kaingĩ andũ nĩ mendaga solution ya hau na hau. Hau hau. Ngwĩre barabara ĩyo rũciũ nĩ ĩgakorwo ĩthondeketwo, but thirikari ndĩthiaga ũguo. Thirikari ĩbuataga processes, na nĩ ndaroraga a long term solution kũ make sure atĩ once the road is in Kenya, once the barabara ĩyo nĩ yaheo budget o mwaka, o mwaka, o mwaka, kũrenjekaga irima rĩgakorwo nĩ rĩathondekwo rĩtanatuĩka nĩ rĩkwenjeka makĩria Good. ũguo. Good. KK, haha haha bara ĩno yacenjio atĩ yarĩ kura ĩyathi Kenha? Yarĩ Kera tene. Oh, Now we Kera, we oh, drive oh, back, back to Kenya, tondũ Kera yagĩrĩirwo gũkorwo ya bata barabara tũnini. Reke ngwĩre hau na nĩ wega Na yacenjirio arĩa mekũ nĩ ĩgĩcenjio na andũ. Kũrĩa rĩu no tugire kũrĩa andũ marĩ toro hĩndĩ ĩyo. No reke ngwĩre ningĩ kũ appreciate barabara ũrĩa ihana ta rĩu nona icio ndakwĩra, the reason why twarĩmĩcokirie Kera, tũmĩcokie Kena, nĩguo Kena marute wĩra ũrĩa wĩ wao, tondũ makorwo na budget allocation ya mbeca nyingĩ gũkĩra Kera. But ũhoro wa barabara also, nĩ ndĩramenya biggest headache nĩ Njoromoro, but let me also tell you, kũrĩ andũ aingĩ mũno na mwana cover news maita maingĩ mũno, andũ a Kapsita mahandĩte marigũ tondũ matiahota kumĩria waru. Andũ a kuma Ndenderũ na Rafiki matikũhota gũkinya harĩa Turi Center Turi, nĩ ũndũ wa barabara ya kuma Mũcorui gũthiĩ Chandĩra. Andũ arĩa mahandaga kabici na minji na kũu Gatũra na kũndũ gwĩtagwo Ndimũ, gũkorwo matikũhota kumĩria indo ciao taũni. Kamũa kang'ethe gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ Moro thaa ici, barabara yothe ĩtagwo ya Kera, kana nĩ kuma arĩmi gũthiĩ Nyakĩambi, kana nĩ kuma Ciĩbonde kumĩra St James, kana nĩ kuma Elfa Bagon gũthiĩ Ndimũ Gũthiĩ Mũkinyai, gũthiĩ Sachangwan, kana nĩ kuma Elbagon gũthiĩ Marioshoni, kana nĩ kuma harĩa ĩrĩa ĩngĩ ya mĩcinda kumĩra Lawina, kumĩra Kapkein, kana nĩ kuma Mau gũthiĩ Kapsita, kana nĩ kuma Randi gũthiĩ Sagaitim, kana nĩ kuma Turi gũthiĩ Mũcorwe, kana nĩ kuma Kasino kumĩra Kĩambĩrĩria, barabara icio ciothe they are all motorable, na tũra make sure nĩ yenjwo, nĩ yaitwo maramu na nĩ yekwo compaction before the rain start, atĩ gũtirĩ mũndũ kũrĩmwo gũthiĩ gũkinya mũgũnda. Barabara ciakwa tiga ici ingĩ cia feeder roads, atĩ ndegũkinya bataraitha yake kana mbegũ yake mũgũnda tondũ barabara ĩyo nĩ ti thondeke. So ona tũkiugaga this is one headache na nĩ tũkũmĩsolve, o ũguo tũhotete gũsolve tũũ tũngĩ tuothe, tũka make sure all of them are passable. Aya. Na now we have now a budget allocation also for those roads cia maintenance, tondũ barabara ici nĩ ũndũ wa kwa kũrũga kũrũgarũgĩrio gũcithondekaga rĩ, nĩ ciatuĩka cina thĩna mũno na cigakorwo cina ci very expensive kũmĩthondeka again. No rĩu once we fix these roads every year, I can assure you, nĩ ũgũthiĩ kwanyu Rafiki kana nĩ ũgũthiĩ Mũcorwe ũte wĩ sure atĩ ndũgũkwama handũ, atĩ nĩ ũkũgetha waru ciaku Mũcorwe, ũciumĩrie ciĩtũkĩre Candĩra, ciumĩrie nginya Turi ũtegũkwama handũ. Nĩ hĩndĩ ndĩrarĩ warubaga na ĩyo ya kuma ĩyo ya ndimũ, nĩ ndĩronire ĩyo ũguo woiga nĩguo ĩyo no njĩkĩre mũkonde, nĩ thonda thondeketwo na nĩ wamakia ũrĩa wĩ matũra macio, ũmahunguraga mo. Aya, nĩgetha tũhũmũke atĩ ũria KK Green Farm Kivuli thitima igoka rĩ, nĩ Kamau wa nyina wa Karanja. Nĩ wamenya itũra rĩu? Nĩ ndĩrĩ. Kiburi. Ndĩrĩ. Thitima nĩ ciaku? Thitima ci mwena nĩ waku mwena tiguo? wakwa, ĩĩ. Ũkũmera atĩa aya? Kuona kwĩna athuri atakwa ta mũndũ ũtagwo Karanja na ũngĩ wĩtagwo Njaga. Na itũra rĩu hena itũra rĩa Rehema na itũra rĩa Green Farm mwena ũcio. Nĩguo. Ndamenya kwĩna thĩna wa thitima. Na ngĩoya constituency ya Moro Kamau wa Kang'ethe, penetration ya thitima yarĩ around 38%, atĩ mĩciĩ yarĩ na thitima yarĩ 38%, but no njuge thaa ici hotete kũ percentage ĩyo kuma 38% to around 67% thaa ici ĩrĩa ĩna thitima. Na once we push now this one, nĩ kũ make sure atĩ ona kũu gũtarĩ na thitima, kũndũ ta Green Farm, nĩ twĩkĩte survey ya transformer yagĩrĩirwo gũka kũ, tũgeka budget ya how much supposed to cost, na rĩu o ũrĩa tũranengerwo mbeca nĩ thirikari kana ũrĩa tũraheo allocation ya mbeca nĩ thirikari, nĩguo cirathiĩ to those projects. No ta rĩu kũndũ gwĩtagwo Gaco, kũndũ gwĩtagwo ta rĩu Gacora gũtarĩ na thitima ever, thaa ici kwĩna wĩra ũrenderea kũu. Mona harĩa hetagwo Wahũri ya Mona kwĩna wĩra wa thitima ũrathiĩ kũu. Sagaitimu he handũ hetagwo Storm, hetagwo Storm Mbiri, hatirĩ hagĩa na thitima, kwĩ project ya thitima ĩrenderea kũu. Handũ hetagwo Nyakiambi hakuhĩ na transformer hatirĩ hagĩa na thitima, kwĩ project ya thitima ĩrenderea kũu. So no ũrĩa tũtakinyĩrĩte hihi gũkinya kũu kũngĩ. Na Mũthweri augire, "Ukiona cha mwenzio chanyolewa, chako. tia chako macho," tondũ ĩkorwo hau hatararĩ Gacora nĩ hekĩrwo thaa ici, no me tũtigacokera rĩngĩ. Koguo nĩ kũmaca the next time tũgathiĩ itũra rĩu rĩtagwo Green Ndĩrenda Farm. tũhũmũke no we wĩ mũndũ wa mathabu, wĩ mũndũ wa mbeca, nĩ tũkombete mũno kana tũtikombete mũno? Mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ, mheshimiwa Kuria Kĩmani, igũrũ rĩgiĩ mbeca ici tũkombaga? Niĩ ndiũ kana nĩ mũno kana ti mũno, no we tondũ wĩ mũndũ wa mbeca na wĩ kũrĩa watho-inĩ rĩ, ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ marũni? Wa mbere nĩ kuga nĩ wĩra wa ma atĩ mbeca iria cikombetwo thĩinĩ wa bũrũri witũ is a reason to worry. Our debt levels, ndeka mathabu kuona mwana agĩciarwo araciarwo na thirĩ wa 130,000, mwana O agĩciarwo. mwana? O mwana ta agĩciarwo. karĩa gako. Rĩu kau kena thirĩ wa ngiri igana rĩa 100,000 ya 30. Ya 30. So ũhoro wa ngombo is a question to worry, but the bigger question ni why are we borrowing? The question ti kuoya rũni, but why are we borrowing? Ngũhe example, ũngĩthiĩ woya rũni rwa 1 million thaa ici, aya ũthiĩ ũgũre ngari, ũgũre ka Probox, Ĩĩ, mirioni nĩ kũigana ka Probox. Ũthiĩ ũmĩpaki mũciĩ harĩa Mũkinyai, nĩ yagũteithia? Aca. Nĩ ya lead to development? Okay, hihi no iteithie kũrĩa ndakeneana mbeca icio ngĩgũra ĩ. No we ndĩnagũteithia. Niĩ ndĩnandeithia tondũ ndagũra ngari ndoka ndamĩpaki. Koguo yet every month nĩ ũrĩtinagio mũcara kũrĩha rũni rũni rũrĩa. Rũrĩa no rũni rũu rĩ rũtira generate income. So the biggest mess kwanja yarĩ between 2013 na 2017, kwĩna project nyingĩ mũno cia thirikari ciĩkagwo, no Project icio one cikorwo cost yayo yarĩ very high. Mwana wa SGR, very good project, no cost yayo rĩ ĩkorwo yagũrwo mbeca yahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire, na mbeca icio nĩ cia ngombo. Nĩ ta kuga Probox yarĩ warĩ suppose kũgũra Probox yaku ũtwarage waru nayo, no ũkĩgũra mirioni ũkĩgũra 2 mirioni handũ ha 1 mirioni. Ko ũrarĩha rũni rwa 2 mirioni, but 1 mirioni nĩ yorĩra tondũ ũrageria gũthũkũma kũrĩha 2 mirioni, no in the real sense value ya mbeca icio nĩ 1 million. So I would say there are a lot of loans cioetwo hau mbere iria itarutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkorwo atĩ kwarĩ na dam ta Itare yagĩrĩirwo gũteithia andũ a Moro na kũhe maĩ, so rũni rwoirwo rwa gwaka damu, no damu ĩyo rĩ ndĩarĩkire, na koguo maĩ marĩa mangĩroka gwĩka irrigation rĩ, anake tũmone mawĩra thĩinĩ wa project icio cia irrigation rĩ, irio icio ciendio tũgĩe na food security rĩ, mbeca ituĩke circulated back to the economy rĩ, that project ĩgĩtuĩka ĩkĩhold. So that is the problem now we have. But then moving forward, angĩkorwo mbeca icio cirakombwo nĩ igũthiĩ direct to a project, ta rĩu milioni icio 680 cirathiĩ gwaka barabara ya Njoromoro, once that road is done, nĩ kũmaanisha atĩ cost ya movement, kana tuga na gĩthũngũ mobility of factors of production, ũrĩa labor na entrepreneurship na goods cirĩhotaga kũmove kuma Moro gũka Naikuru, will be cheaper. Okorwo nĩ maintenance yaku ya ngari rĩ, will be cheaper, na koguo nĩ kũmaanisha nĩ ũgũ save more money in your pocket na nĩ ũkũhota gũ start development. Koguo if you look at, so the question is, what are we borrowing to do? Angĩkorwo ngombo ĩyo nĩ ĩgũthondeka barabara ya Njoromoro to reduce kĩrĩa time na to reduce damages iria ci barabara cicu na to make sure kwĩna mobility nĩ yongerereka, then that is a good loan. So the biggest question again ni tũrahũthĩra mbeca gwĩka Gwĩka atĩa? Tarĩu for example, tũkĩona siasa cia tũke development ya outside Mall, haya barabara ĩno ya kuma Westlands ĩgũthiĩ ĩthiĩ James Gĩcũrũ, ĩcoke yumĩre Mombasa Road. Once it's done, what does that mean? That nĩ gũkorwo kwĩna cost saving ya the amount step step that's Time jamu-inĩ ya, na ya, kĩndũ ya, gĩothe. Ya jamu-inĩ, cost ya maguta. And once this cost reduce, nĩ kũmaanisha that will start development. Then lastly, last year ũrarĩ mwaka mũritũ mũno across the world. COVID ndĩrarĩ Kenya peke yake. Thĩ yothe. Thĩ yothe. In fact, Kenya ĩrĩtwo ni one of the few countries in the world where the impact was not as much economically, tondu most countries, like especially US, had a negative GDP growth, atĩ growth yao ĩrarĩ Negative. ĩrarĩ Hatirĩ negative. kĩndũ marathũkũmire. Hatirĩ kĩndũ Nĩ hathara. Marathũkũmire, nĩ hathara. So once nĩ ũndũ wa ma lockdown maya na kĩrĩ, so our revenues kana coffers cia thirikari cia taxes ĩra underperform. Taxes cia underperform ĩramaanisha atĩa? No nginya na kwĩna budget, no nginya tũngĩetha ũrĩa tũkũ bridge budget ĩrĩkũ ĩno. Na andũ marauga atĩrĩrĩ, barabara icio kaĩ itangĩtiga gwakwo? Unfortunately, it is impossible. Nĩkĩ? Hena existing contract. Mũcaina ũyũ kana ndui nũ ũraka barabara ĩno ya kuma Ũngĩmwĩra atige gwa wamwĩra atige, ekwambia gũgũtũmĩra bills. Mbeca iria ũkũmũrĩha nĩ nyingĩ. Ũkũmũrĩha mbeca nyingĩ tondũ nĩ wamũtigithia kũruta wĩra ũcio. Did we anticipate atĩ nĩ kũkagĩa na COVID, Aca. atĩ gũtigakorwo kwĩna magoti ma kũigana magoka barabara ĩyo? So that loan must be serviced, that contract must be ongoing. So the biggest thing that Kenyans wagĩrĩirwo kũrora, na I've been watching Kenyans on Twitter na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ kũria atĩrĩrĩ, mbeca ici ciathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ, na kũ make sure nĩ ciaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. In that case, they will not be bad loans. Thengiũ, thengiũ mũno KK, watarĩria wega mũno mbeca ici ciathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ. Kĩu rĩu nĩ kĩũria gĩa kũria mũthirikari. Asante sana. Reherai KK gatubia. KK anyua gatubia, tũgĩcokereria nĩ ngorora ciũria iria mũroria 22.8. Ithuĩ tũrĩ andũ a gatubia. Good, asante sana. Turacira maundu matiganite ma bururi na ma itura ritagwo Moro. Mukanjitikiragia rĩrĩa mũheshimiwa oka studio, ngakĩmũria ciũria igĩrĩ ithatũ cia bũrũri, tondũ mwamũthura mũmũtũmaga National Assembly agatuĩka wa bũrũri. Koguo rĩrĩa ngũria ciũria cia itũra ona cia bũrũri mũkanjĩtĩkĩria ngaciũria, kana tiguo Mheshimiwa KK? Nĩguo mũno, Kamau wa Kang'ethe, na Nĩguo. na ngwĩre nĩ wageithio. No. Nĩ tũmwĩtaga Njoroge Junior Photos. Oh, Njoroge Junior Photos. Mbica icio igĩrĩ mũkwaragĩrĩria haha, ĩyo ya mũndũ ũcio wendagia matunda newe ĩngĩ ya andũ makĩ me mathiko menja, cihũrĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Njoroge Junior Photos. Ah, He's one of the ndageithĩka best Njoroge. journalists na rĩu nĩendete gũbuata kĩbindi gĩaku kĩa Ngogoyo. Oh, kabisa. Thank you, Njoroge Junior Photos, kuma Warubaga. Thank you. He mũndũ wĩtagwo John onake Warubaga. John mheshimiwa agĩtarĩria wega ũhoro wa barabara ĩno. Rĩu kuga atĩ tinde ĩgĩkĩrwo tĩri nĩ andũ rĩ, niĩ ndĩrarĩ kuo by the way na ndario ũndũ ndĩronire barabara ĩyo nĩ ĩrarĩmwo mĩena. Nĩyaramio. Ya, ĩ, nĩ ĩcoke nĩ wauga ũrĩa wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrutĩtwo. Ndanauga nĩ njake, auga kwĩna wĩra ũrarutwo. Ũrarutwo na sio ni mzuri. Nĩguo. Haya, message ĩyo ĩngĩ, he mũndũ wĩtagwo Ishmael wa Njohi arĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, auga atĩ haiya, nĩ ndakenio nĩ ũhoro ũcio wa kũgaywo kwa basarĩ ndĩ cukuru yakwa, na no wĩira wa ma mwarimũ nĩoĩ thĩna wa mwana. Ona niĩ tondũ gũkũ Karĩti ward ngahũthĩra mũtaratara oro ta ũcio wa mheshimiwa KK wa kũria mwarimũ mwana ũrĩa wĩna thĩna. I think ĩyo nĩ njega mũno makĩria gũkĩra kũgerera njĩra icio ingĩ ihũthĩragwo. Ah, nĩ wageithio nĩ mheshimiwa Kiuna. Oh, ndagetheka mũno. Njoro one. Nĩ njirani yakwa ũcio. Mũthuri njamba itũ ya rũrĩrĩ. Nĩguo. Mheshimiwa Kiuna, ithuĩ tũnyuaga gatubia. Ah, na thengiũ mũno rĩ andũ a gatubia. He mũndũ wakena nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa watarĩria wega ũhoro wĩgiĩ loans, by the way. Ah, etagwo Zack Maina kuma Juja. Mwesh KK nĩ atarĩria wega ũhoro wĩgiĩ loans, na hau nĩho most Kenyans marĩ, atĩ rũni rũrĩkagĩrĩra mĩhuko ya andũ amwe no tũkarĩha tũrĩ ithuothe, no mbeca cioka cigathiĩ kũrĩ andũ amwe no tũcokaga kũrĩha tũrĩ ithuothe. No nĩ watarĩria ũndũ ũcio na njĩra njega mũno. Thank you, thank you, thank you. Ta mũndũ mũthomu Nĩguo. na mũndũ ũrĩ na itĩo ciake. Dan Kimani, Dan Kimani, County Youth Chairman. Good morning Kang'ethe, salimia Mhesh na tunafurahi vyenye ameshikilia vijana. Nĩ Dan Kimani. Karĩ kĩmũreka na youth cia Mohoro kana cia Naikuru nĩgetha magũcokerie ngatho TV-inĩ. Nĩ tũgerete kwaranĩria nao. Ta rĩu kũrĩ andũ makoretwo magĩthumbũrwo mũno, andũ metagwo a boda boda, na nĩguo guidance ya NTSA cirauga atĩ ũngĩkorwo wĩna ũratwarithia boda boda wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna driving license, na ũndũ ũcio nĩ wamagĩte mũno mũno mũno. Na ndametire mũcemanio tondũ mbere ndarĩga ngĩhota kũmateithia atĩa, kũhota gũ select atĩa. So mũthenya ũmwe ndamerire tũcemanie stadium, amwe tũgĩcemania stadium, a Warubaga tũgĩcemania St Peters, ata Chang'wan tũgĩcemania hau Mũkinyai. Ngĩmera nũ ũtarĩ na driving license haha arehe rĩtwa rĩake, na tũkĩmatwara cukuru. Kĩrathi kĩa mbere nĩ kĩrarĩkire, mareka kĩgeranio na marahĩtũka mũno. Ah, kĩrathi gĩa kerĩ nĩkĩo tũrarĩkĩria mĩbango ya ũrĩa mekwambĩrĩria kĩa special boda boda acio a Elbago, na tũtiramahe boda boda, tũtiramahe license ya gũtwarithia nduthi. Ndamerire kuga atĩ nĩ ũratwarithia nduthi ũmũthĩ ndiramaanisha ndũngĩtwarithia V8 rũciũ. So tũramahe full driving course ya Ya driving. Ya driving, nĩguo at least mũndũ ũcio akorwo hena ũndũ ũngĩ, hena kothi ĩngĩ agĩkorwo enayo thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩguo to make sure that at least we are creating an impact. Nĩ twete kũhũthĩra mbia cia Uwezo Fund na cia Women Enterprise Fund wega kũ make sure atĩ nĩtwateithia mbeũ njĩthĩ citũ magoka. Ta rĩu 2 weeks ago twaheanĩte another 5.9 million, tuka register youth icio ikundi, magoka makoya ngombo ĩyo, makambia 100,000, magathiĩ ũguo nginya ũgakora kũrĩ thaa ici makinyĩtie 950,000. Ona gũtuĩka ritana rĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ, maita maingĩ mbeũ njĩthĩ matiendaga kũnyitana, na mbeca iria kaingĩ cikũ cia thirikari ti cia kwe individual. Ti cia mũndũ kĩũmbe. Ti cia mũndũ kĩũmbe. Nĩ nĩ cia cia gũteithio gĩkundi. Ta rĩu ngoretwo ngona atumia nĩ mahotete gũteithĩka more na that, tondũ atumia nĩ mahotaga kũnyitanĩra ngumbato icio, ciama icio ciao, ũgakora kĩama nĩ gĩkũikara hamwe for 3 4 years. No rĩmwe ũgakora wahe mbeũ njĩthĩ ngombo icio ũmũthĩ, magatemana, rũciũ makora, ũgĩcoka rĩu kũmetha marĩhe Makaunana. matironekana. No tũgetie kũmathomithia na kũrĩ ikundi nyingĩ mathomete na makamenya importance ya unity ĩyo. Na by the way, mũtumia ũyũ ũrendia matunda matunda thĩinĩ wa aretwo Nation. Rose Weru. Nĩguo kiuga nĩ arabatara Gakiumbu. Gakiumbu. Na ndirikana no tuonio mbica ĩyo, iyo gazeti. Tuone mbica ĩrĩa ya mũtumia ũrĩa ũrendia matunda kũrĩa Moro. Nĩ ngathĩti yuma ngathĩti ya Daily Nation. Arendia matunda kũrĩa Warubaga. Ehe, atĩ nĩ waigua tũkiuga. Tondũ andũ acio nĩ mangenagia mũno. Reke ngwĩre Kamau wa Kang'ethe, niĩ ũrĩa ndarĩhire bithi yakwa university yarĩ gũka kũgũra indo Nairobi, ngathi ngĩũrũragia. Na koguo mũndũ ta ũcio nĩ kũmwĩra kuga atĩ nĩ arendia matunda does not mean that ũcio nĩguo mũico wake kana nĩ areka ũndũ mũru. Na nĩ wega at least tuona no ti gũ support kila mũndũ, tuona mũndũ ta ũcio ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, mm. make sure tũkũmũ support. Na koguo tũrauga no tũthiĩ Kariobangi tũmũthondekere kanyamũ kega rĩ, Ane. to nginya tũthiĩ Kariobangi, ona Moro kũrĩ andũ mangĩthondeka gakiumbu kega. Koguo mũtumia ũcio wa Moro wa Elbagon, ũcio ũrenderia andũ kĩrĩa andũ matunda kanyamũ-inĩ kau koru ũguo, na ti ti koru mũno. Nĩ ũyũ aretwo Mary wa Werũ, a fruit vendor in Elbagon. Ndĩmwĩre ndũkwenderia matunda maku mbaũ-inĩ icio rĩngĩ. Ah, ndoka weekend nĩ tũgũikara thĩ tũgũthondeke, nĩ gũgũthondekera kiumbu kega na tũkũhe capital boost ya ngiri 50 ũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kabisa kabisa, thengio, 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 mheshimiwa KK, nĩ wahutia ngoro cia andũ. Na nona nginya mũtumia ũcio ena mask. Mary wa Werũ, no igua mheshimiwa nĩ akwĩrĩra na egũkũ boost na ngiri 50 na ũthondekerwo gakiumbu kega wendagĩrie matunda maku. Thank you. Thank you very much. Wahutia ngoro cia andũ aingĩ. Thank you, thank you. Asante sana. Asante, asante. Wĩra waku Njoroge Junior Photos na wakĩwona. Thank you. Thank you, mheshimiwa. Ona ka video kangĩ karĩ ka mũirĩtu etagwo Shiro wa Uhuru ũrĩa waririe na president, gathire viral mũno. Gatũtũ, we have very good journalists in all of them. Njoroge Junior Photos, kwĩ Kamau wa tũmwĩtaga atĩa? Jathan, wa Jathan reporter Kamau, wanyu wa Inooro. Witũ wa Inooro, He mũndũ Jathan, ũngĩ wĩtagwo Rahab, harĩ mwanake wĩtagwo Gibbs, harĩ ũngĩ wĩtagwo Waweru, na nĩ marutaga wĩra mwega mũno wa kũrehe mohoro. Nĩkĩo kaingĩ ũiguaga ona gũtuĩka nĩ twarĩ na ndereti na kamera, to make sure nĩ twa get very many good stories, tondũ we have a very aggressive media team thĩinĩ wa ma. Nĩkĩo kuga o hĩndĩ ciothe mohoro this, mohoro that, mohoro that, this gwĩkĩra mohoro into the national limelight. Nĩguo. Nĩ wĩra mwega wa this journalist. Hĩndĩ Ũrutaga by wĩra the mwega. way, hĩndĩ nginya ngĩhũrĩra Jathan, tondũ moro hĩndĩ kwarĩ ndeto cia anga nĩ mũndũ nĩ ayũragire, mũndũ nĩ aitire, mũndũ nĩ oraganire, ũkaigua ta kũrauma maũndũ negative mũno. Ũndũ ũcio nĩ wakũhutagia we? Ũndũ ũcio nĩ watũmire ngĩe na kĩeha mũno na ngĩ take time ya kũ investigate. Na mohoro twĩkaga ũguo, tũkuaga mahĩtia ma Njoro, tũkuaga mahĩtia ma Kuresoi North, na tũgakua mahĩtia ma Kuresoi South, tondũ o wothe ũngĩkĩka Kuresoi North kana Kuresoi South kana nginya Njoro ũripotagwo ta umĩte thĩinĩ wa mohoro. But ũhoro wa mental health was a big issue, na ũrĩa tũrekire, na at least nĩ kũhorete in the last few weeks, twathire tũgĩetha community leaders. Ndathire ngĩetha community leaders, tũkĩambia na itũra rĩa Elbagon. We went to every village, tukĩoya atongoria, andũ arĩa ĩtuge mũndũ akoragwo thĩinĩ wa community na hete gĩtĩo, tũkamahe training ya mental health, tondũ mũhoro wa suicide kana kwĩyũraga ti kũgũrũka, ti kũ- ti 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 eh, ti, it's not a curse, it's not Ti kĩrumi. Ti kĩrumi, nĩ mũrimũ, is a disease that comes from yambagia depression, ĩgathiĩ ũguo nginya mũndũ agatuĩka nĩ ekũgĩa na suicidal thoughts. So tukĩmathomithia whole day seminar ũhoro wa mental health nĩguo macoke thĩinĩ wa, tũgĩcoka tukĩoya out of that, tukĩoya the best 30, tukĩmatwara nao full course ya certificate ya counseling ũhoro wa mental health nĩguo makahota gu stem out those issues cikĩoneka thĩinĩ wa society, nĩguo at least to make sure atĩ andũ acio marathĩnio mena marathĩnio nĩ meciria kana mako mena mental health issues, tutige gweterera rĩrĩa ĩkinyire depression ĩgatuĩka suicidal. That's when we are taking action, na at least once atuĩka training ĩno, tũrona at least ina impact ya gũkorwo nĩ reducĩte rĩu ũhoro wa suicide thĩinĩ wa itũra rĩu. Thengio, thengio. Kĩa mũico, nĩgetha ngĩkuohore ũthiĩ, kĩa mũico rĩu to moro tu, nĩ national na kĩa region itũ. Ndeciria rĩu nĩ mwaiguanire biũ. Moro tuko pamoja, Jubilee ilikuja, so tuko pamoja. Nĩ gwĩcokete gwakĩrwo gwakĩona thogothogo hau, thogothogo hau. He mũndũ wahũrĩire thimũ ndĩmwe akĩnjĩra andũ a Rift Valley nĩ magimarire, nyongi nĩ ĩgimaraga. Koguo 2022 makenda gũthiĩ njĩra ciao. Na Kiambu, Nyeri na Murang'a ĩgagĩkorwo nĩyo yugagĩra Diaspora Agĩkũyũ arĩa makĩrĩ no nyita kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũũria. Nĩguo. Ũkuona atĩa mũgũthiĩ njĩra cianyu na kĩ Rift Valley kana nĩ mũgabuata mũgambo wa Kiambu, Nyĩrĩ na Mũrang'a? Ah, Kamau wa Kang'ethe, reke ngwĩre, rĩmwe nĩ tũiguaga maũndũ marĩa maragio Nyĩrĩ, makario Mũrang'a, makario Kiambu na kũrĩa kũngĩ, na majority of the time tũtiũĩ kĩrĩa mũkoragwo mũkiuga. True, tondũ mwaragia ũhoro wa macani. Kũrĩ mũndũ ũciarĩtwo na akagimara na akahikania na agaciara ciana mwana ũtarĩ ona macani. Mwaragia ũhoro wa kahũa. Kũrĩ mũndũ moro ũngĩmũria kahũa nĩ kuga atĩa ndarĩ akona. So ndereti ya central ya inyuĩ mũhandaga macani, mũkahanda mahũa, anga mũkarĩithia ng'ombe na iria, ti ndereti itũ. Mathĩna maitũ nĩ ũhoro wa biacara, nĩ ũhoro wa mĩtĩ, tondũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo sawmilling, nĩ ũhoro wa pyrethrum, nĩ ũhoro wa waru, nĩ ũhoro wa kabici, nĩ ũhoro wa minji. Na koguo ndereti ĩrĩa tũkagĩa nayo ya atongoria tũkagĩa nao in the next government nationally nĩ andũ arĩa magatiga kuona ta wateithia kahũa na macani nĩ wateithia Mũgĩkũyũ o wothe harĩa arĩ. Secondly, twatua kũrumio no kũtũigua mũtũiguagĩra tha, nĩ ithuĩ tũrumagio. So no nginya tũngĩgera njĩra ya thayũ kũmenya tũrenda mũtongoria ũgatũ unite, ũgatũnyitania na kũtwacua atĩ mũndũ ũcio wakĩte kanyũmba gake handũ hetagwo Mũcũrui, mũndũ ũcio ũrĩmaga waru ciake Marioconi, mũndũ ũcio wendagĩria waru hau Moro taũni, gũtirĩ hĩndĩ akoha mbĩgĩga aume athiĩ. Ndĩrekire analysis yakwa, Kamau wa Njoroge, Kamau wa Kang'ethe. Ndĩrona Moro nĩ kũrĩ very many personalities, andũ maigweta ona twagwetha mũno rĩ wĩna roots kũu. He mũndũ gwĩtagwo Mũhĩa ũthomaga news cia Inooro. Mũhĩa wa Maina. No kuma Moro. Kĩambĩrĩria. Wakiri wanyu wa Royal Media ũyũ wĩtagwo Njihia nĩ wa Mũkinyei. There are very many people. In fact, ndĩreka mathabu ngona ingĩenda gwetha andũ arĩa ng'ũ maumĩte Nakuru County, aingĩ ao maumĩte Moro, but most of them with time nĩ mathamire. Ũkoya mamu wanyu ũkamũruta ndimũ, ũkamũtwara Naivasha, ũkamũgũrĩra rwai kwanja, rwai maihũrĩte kũu na Kamuru. Ũgakorwo na we nginya wona tũciringi twaku ndũngĩhota gũthiĩ kũ invest back home, no ũgũrire mũgũnda Kamuru kana Rwai kana Gĩtengera kana Bypass. Koguo nĩ twenda gũkorwo atĩ we are to be assured that nĩ tũkũhota kũruta wĩra witũ, nĩ tũkũhota kũ-invest tũtarĩ he mũndũ ũgamũtũria wathi kũ na uma kũ. Acio nĩo tũgacira nao, nayo nĩyo thirikari ĩrĩa tũkahe kura, na tũtikamũthikĩrĩria rĩngĩ andũ a Nyĩrĩ na Kiambu, tondũ mũtũhĩngĩcaga haha arabu mũtwĩrage ũhoro wa macani na kahũa. Asante sana. Tũtũtiĩ nĩ kuga atĩ Thiĩ na wega kaike. Thank you mũno. Thank you nĩ gũka. Asante. Wacira kĩmwe tarĩ tũtikamũthikĩrĩria rĩngĩ, ithuĩ gwitũ gũtirĩ kahũa na gũtirĩ macani. Kahũa na gũtirĩ macani, tũtigithie macani macio na kahũa kau kanyu. Tũretha pyrethrum na waru. Thiĩ na wega. Thank you, Kamau. Na ndakana nĩ ndereti ya mũthĩ. Asante. Na gatubia gwatinoka no sawa. Wambui-inĩ akũnengereria na hau. Sawa. Njiguaga gũkĩrwo politics nĩ loko, gwitũ gũtirĩ kahũa, gũtirĩ macani na wanjanũra.